Edwa eri kuma mwena wa Makongeni ni maikirio ngono na gucoka kurekererio na bodi thutha wa aria maikaranagia nao kumakunyanira kuri borithi niundu wa gukorwo makinyamaria mwana wa ukuru wa miaka 4 niundu wa guthuguma uriri. Edward Gicuki uria ni mutwarithia wa nduthi na mutumia wake Rose Wangari makoretwo makinyamaria mwana uyu kuri aria maikaraga hakuhi nao maugite makoretwo makigwa mwana uyu akirira mahinda kwa mahinda kuria matarari na umenyo kiria kirathiaga na mbere. Ngaturite gatecetwe tondu ino irondo imwe ni kuhona irahonaga ati na kugucagio cucu atwamuria yakoiga ati ni guthuguma uriri nikio giatumire kahuru nituiguaga gakirira kana ukaigua kana gakira no tweciragia ni umunene uriraga tondu tiamenyaga kau kangi kana gakoragwo ku. Kuringana na Jude Wairimu mutumia uyu uria wikaine ta Rose Wangari tiwe nyina wa mwana uyu akiuga akiuti gitumbi kiiganu gia kunyamaria mwana uyu kurikitia ritana kuri atumia aria maikaga maria keri kwendaga na kurumbuya gacana iria makora muci uria marathire. Koki warekire tikiega kwaria ma anayeko mwana ti waku we muciari nduraciara ciana ingi tiga gutreat ciana mwana ucio uru ayeko ni rendire muthuri ucio na ni arari wa mutumia ungi ndumwende oguo rendire muthuri ucio. Oho ni moriti arumi aria mahikanagia ringi kwagaga gwitikira ciana iria matigeirwo kunyamario. Tafadhali wona wahikia mutumia tiga gwikarirwo ni mutumia tuika we niwe kiongo kia mucii na ndubatie guhuragirwo mwana ta ng'ombe ati onae woka mukanyithanira kuhura mwana ucio no ko mwana ucio no gaguteithia rucio. Mwena-ini wake afitha wa kurugamirira ciana Rebecca Kariuki augite kahiga kani karahonia nguraro kuria gatwarirwo mucii wa ciana cia ndigwa wa Macheo. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro.